Umuthi turakungwira mutheru Andrew Dunlak na aruna ake 116 orage akumie akuma Vietnam. Githomo kia mbere uthoma kuma ibuku ria kuguuririo 14 kamariga 14 nginyaga 19. Nie Johana gicoka ngirora iguru ngiona itu rieru na uria wari ikarire ahanaga ta muru wa mundu. Mutwe wake wari na thumbi ya thahabu na guoko gwake kwanyitite ruhiu rugi rwa kugetha. Nake mũraika ũngĩ akiuma hekaru-inĩ akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akĩra ũcio waikarĩire itu atĩrĩ, oya rũhiũ rwaku rũgĩ rwa kũgetha ũgethe, amu ihinda rĩa kũgetha nĩ ikinyu, magetha ma thĩ nĩ makũrũ biũ ma kũgethwo. Koguo ũcio waikarĩire itu agĩikia rũhiũ rwake rwa kũgetha thĩ, namo magetha ma thĩ makĩgethwo. Nake mũraika ũngĩ akiuma hekaru-inĩ kũu matu-inĩ onake arĩ na rũhiũ rũgĩ rwa kũgetha. Na rĩrĩ, mũraika ũngĩ ũrĩa wabaragĩrĩra mwaki agĩũka oimĩte kĩgongona-inĩ akĩanĩrĩra ũcio warĩ na rũhiũ rwa kũgetha akĩmwĩra atĩrĩ, oya rũhiũ rwaku rwa kũgetha ũgethe imanjĩka cia thabibũ kuma mĩgũnda-inĩ ya thabibũ kũrĩa thĩ, amu thabibũ nĩ njĩru. Koguo mũraika agĩikia rũhiũ rwake rwa kũgetha thĩ, akĩgetha thabibũ kuma mĩthabibũ-inĩ, agĩcikia kĩhihĩro-inĩ kĩnene gĩa thabibũ kĩa marakara ma Ngai marĩrĩmbũkaga. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩegũka gũthamaka thĩ. Mwathani nĩegũka gũthamaka thĩ. Ugai ũũ ndũrĩrĩ-inĩ, nĩ hĩndĩ Mwathani agwatĩte gũthamaka, thĩ nĩ kũrũmio ĩrũmĩtio ũndũ ĩtangĩenyenyeka. Arĩciragĩra irĩndĩ ciakuo o ũrĩa kwerekereire, igũrũ ta nĩ rĩkene na yothe ĩcanjamũke. Iria rĩrĩa inene nĩ rĩrurume, o gwata indo ciothe iria ikuo. Icokia. Mwathani nĩegũka gũthamaka thĩ. Thĩ yothe gwata kĩrĩa gĩothe kiumaga kũrĩ yo nĩ kene. Mĩtĩ yothe ĩrĩa ĩ mũtitũ nĩ kenereruke. Nĩ gwĩkwo ũguo mbere-inĩ ya Mwathani, tondũ nĩegũka gũthamakĩra thĩ, arĩthamakagĩra mabũrũri na ũthingu, atuithanagie irĩndĩ o ũrĩa kwerekereire. Icokia. Mwathani nĩegũka gũthamaka thĩ. Rwĩmbo rwa Injiri. Ikaragai mwĩhandĩte mũroretie mĩtwe yanyu na igũrũ, nĩ amu ũhonokio wanyu nĩ ũkuhĩrĩirie. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 21:5 nginya 11. Rĩrĩa andũ amwe maragia ũhoro wa hekarũ, makiugaga ũrĩa yonekaga ĩthaka nĩ ũrĩa yagemetio na mahiga ma goro na iheo iria andũ marutĩire Ngai, Yesu akiuga atĩrĩ, nĩ mũkuona mĩako ĩno yothe. Hĩndĩ nĩ ĩgakinya rĩrĩa haha hatagatigwo ihiga igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ, mothe nĩ makamomorwo. Nao makĩmũũria atĩrĩ, Mũrutani, maũndũ macio magekĩka rĩ? Ningĩ kĩmenyithia gĩa kuonania atĩ me hakuhĩ gwĩkĩka gĩgakorwo kĩrĩ kĩrĩkũ? Nake Yesu akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, mwĩmenyagĩrĩrei mũtikanahĩtithio, nĩ ũndũ andũ aingĩ nĩ magoka makiugaga atĩ mararia handũ-inĩ hakwa, makoiga atĩrĩ, nĩ niĩ Kristo, na ihinda nĩ ikinyu. Mũtikanamarũmĩrĩre. Mũtikanetigĩre rĩrĩa mũkaigua ũhoro wa mbaara na ngũĩ, nĩ ũndũ maũndũ macio no mũhaka makamba kũhinga, no ũguo ti kuuga atĩ ithirĩro rĩ hakuhĩ. Agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩ,
mabũrũri nĩ magokanĩrĩra na mothamaki mokanĩrĩre. Kũndũ kũingĩ nĩ gũkagĩa na ithingithia nene, ng'aragu, matũhũhũ kũndũ guothe, na nĩ gũgakorwo na maũndũ ma kũmakania na ma kũgegania kuma igũrũ. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Indo cia gũkũ thĩ ona ciĩna riri na igathakara nĩ ithiraga, ikaharagana na ikahuka, na tũngĩciĩkĩrĩra twĩrigwo na tũriganĩrwo atĩ muoyo wĩ bata makĩria, twaya kũhobanĩrio Yesu agĩũka kũiyĩra magetha make. No arĩa twĩiguithanĩtie na Kristo tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra, tondũ Yesu agoka kũrĩ ithuĩ aiyũirwo nĩ tha, wendo na kĩhoto. Rĩgakorwo rĩ ihinda rĩa gĩkeno na gũkũngũiya. Ngĩkwĩhokera mahinda marathime, ikaraga wĩharĩirie. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.